Mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa mbere ya thaa 1 nĩrĩo minista wa gĩthomo Julius Migos ahingũrire container ya mbere ya igeranio cia KCSE mwena wa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa minista ũyũ atongoririe mĩhang'o ya kũnyangia maratathi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũmũthĩ arutwo magĩikarĩra karatathi ka mbere ka igeranio cia Gĩthũngũ na Chemistry. The centers will be served by 610 distribution centers. The contracted professionals administering the examinations have been well briefed. The administration of the 2024 examinations will be conducted under multi-agency approach involving the Ministry of Interior National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT and Teacher Service Commission. All the personnel involved in the examination processes were well briefed on their roles and are ready for the exercise. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Migos nĩ atarĩirie namba ya arutwo gũkorwo yongererekete nginyagia arutwo 965,501 harĩ mwaka ũyũ, gũkĩringithanio na arutwo 903,103 mwaka mũhĩtũku. Rĩu ministry ĩno ĩkĩranĩra gũkorwo ĩkĩrĩire njĩra nginyanĩru cia kũgirĩrĩria ũici wa igeranio. Securing of all mobile phones in examination centers when the examination is in progress. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers, and any other person within the examination area. Mathukuru matiganĩte marĩa tũcereire, arutwo moneka gũkorwo metereire kĩgeranio gĩkĩ na hĩngĩkĩ. Kũrĩa thukuru-inĩ wa Moi Girls kaunti-inĩ ya Nairobi, arutwo atatũ marĩ na watho wa kuona marĩ amwe arĩa maikarĩire igeranio ici, aya makĩheo ihinda rĩa mathaa 3.5 harĩ o kĩgeranio. We are undertaking surveillance on social media and are already taking action against sites that are purporting to have access to examination papers. The ministry confirms that all examination papers are secure and in safe custody, and hence there are no examination materials in circulations as purported. Kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ County Commissioner wa Laikipia Onesmus Kiatha matongoria mĩhang'o ya ũnyagia wa maratathi, rĩu makĩranĩra ũgitĩri gũkorwo rũmĩtio icigo-inĩ ciothe. All the necessary arrangements have been put in place, ensuring transport, ensuring security, and we hope that all will be well in our county. Laikipia County has 10,325 candidates for public schools, 526 candidates from private schools. We have 132 centers for public schools. Nakuo rũgongo rwa bũrũri, kũrĩa makĩria arutwo 22,000 maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũiga cemba ndege ithathatũ cia gũteithĩrĩria harĩ kũmbũra kĩgeranio gĩkĩ nginyagia ituri iria itangĩkinyĩrĩka nĩ ngari. Then we have private schools, 60 private schools, 2 in Wajir, 57 in Garissa, and one private school in Mandera. Nakuo mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, mũnini wa komishna Rashid Adan nĩwe ũtongoririe mĩhang'o ĩno, kũrĩa airĩtu 2409 maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ, na mbere nĩ makĩria anake 2283. Onakuo gũkũ arutwo na arutani makĩrutĩrwo mũkana wa kwaga kwĩingĩrania na ciĩko cia ũici wa igeranio. Malindi sub-county has got 52 centers. Out of those 52 centers, two centers are merged, so the total centers are 50. Thutha wa kwambĩrĩria na kĩgeranio gĩa Chemistry na Gĩthũngũ mũthenya wa ũmũthĩ, arutwo matanyĩte gũthiĩ na mbere na kĩgeranio nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ. Rĩu ministry ya gĩthomo ĩkĩranĩra kũhũrana na ciĩko cia ũici kĩnyitanĩra na ministry ya ICT na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Adina Kameme TV kuma thukuru wa Moi Girls, Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.